we ati mwana kirira oi oi mami mae oi oi mami mangene nyoti oi oi wana wakwa gotire mae ndiberuine mwana wakwa na gotire mae. Oyo na mutumia na mwana wake maigatwo na Ibrahimu mero mathie na Sara. Na Sara olirikane no yo muneanire kwi mundu gwitwo Ibrahimu. No muneanire kwi Ibrahimu. No riu tondu ni aheirwo mwana Sara akenje kuona ta Hagai anje gugitia. Kiugo kia Ngai thiini wa kiambiriria 16 kiria ndirenda turore ndagika citari kunene. Tuone rugano rwa mutumia uyu wari ngombo. To mutumia tuno ari ngombo. Na rimwe ni tukoragwo twi thiini wa maundu ma gututua ngombo. Ndari mundu wina igweta, ona ndari Muyahudi, ona ndari mutumia wa mundu, to ndari mutumia wa Ibrahimu. Ari ngombo. Ari mundu utangihikire gitio, ari mundu utangietirwo na ritwa riake, etagwo ngombo. Etagwo ngombo. Na kugo rucini rwo muthe no korwo nawe nduri ritwa ringi ungitwo no witirwo ngombo. Ni thaa 11 gwa kameme kau ka muingi. Na gugikinya handu thiini wa kiambiriria 16 thiini wa kiambiriria 16 na kamuhari ka mugwanja. Na riri muraika wa Jehova akimukora handu hatherukaga mae weru-ini itherukiro o riria ri njira-ini ya guthie Shuri. Akimuria atiriri, we Hagari ndungata ya Sara umako na wathie ku? Nake akiuga atiri, ni kura njurite ngoima gwi Sara mutumia uria ndungatagira. Nake muraika ucio wa Jehova akimura atiriri, coka kwi mutumia ucio tungatagira umwenyihirie. Ningi muraika ucio wa Jehova akimwira atiriri, ningaguthegeria mbeu muno nayo ndigatarika ni undu uria ingihite. Ona ningi muraika wa Jehova akimwira uu atiriri, riu wihu na ugaciara kahi ugatwa Ishumaeli ni undu Jehova niegwiriire uria unyariritwo. Jehova niegwiriire uria unyariritwo. Ngai ti uhoro arayo ni mundu, ti rugano urerwo ni mundu maundu maria ugereire na ruo ruria ugereire. Jehova Ngai ti mugeni wa mathina maria uragerera. Ngai ti mugeni ni undu wa ndwari uragerera rucini rwa muthi. Ona Ngai ti mugeni ni tondu wa ihinda riu ukinyite ria gukinya muthia wa muturire waku ta mutumia uyu. Ndungata ino na ngombo ni kuingatwo yaingatitwo na ndiari na kirigiriro. Yaingatirwo ni mumiandiki na ndiari gwa guthie. Aingatwo nerwo athie na ni murito ena ihu abatie guciara. No ni aingatwo ni mudungata ni itonga ciake kana ni aria mamwandikite. Na riria auroraga weru-ini mwanake igua riu ni akwenda kunyua mai na kenyota na gutiari na mai. Ndakwira rucini rwa umuthi mutumia uyu akinyire handu akirorera mwana wake akue. No ni ndirenda kugoca Ngai gatagati-ini kau gaku ka maundu macio uragerera. Muthia-ini ucio waku riu wakinya, kiu nikio kiambiriria-ini kia Ngai. Mutumia uyu ndari na undu ungi angiekire wa guteithia mwana wake. No ni ndiragoca Ngai ni tondu akamuhari kau twathoma. Ati muraika wa Ngai agiuka akimuria umite ku na wathie ku? Kimwira ni kura njurite. No gukorwo ni kurorora rucini rwa muthi ni tondu wa mathire. No korwo reciria nginya gucenjia taoni ni tondu uria maundu mahiuite kuria wikaraga. No gukorwo reciria nginya kuma kihiko-ini kiu ni tondu uria maundu matindikite. No korwo reciria uria kuhinga biacara iyo ni tondu uria maundu mathirite. Ni kurorora riu. Nduri no undu ungi ungika, umetwo na thutha mwena na mwena, gutire kundu kwina thayo. Na riu ukinyita andu ukauga riu ndiri undu ingika riu ndirenda kwirorera.
nyone mwana uyu agikua tondu ndiri undu ingika no Ngai mwehokeku agituthura githima na nindakwira rucini no mothe Ngai ne gututhura githima no to githima Ngai atuthuriire mundu gwitwo Hagari to githima Ngai atuthurire Ngai amuririe atiriri ati nigugutheremia na nigukuge nigutuma mbeũ yaku ithege guthegea nuona kamwaki karege kirago hare muhuko-ini wa makara aria mana ikara gicagi ni moe ni kucinagwo makara na makara ni mahumbikagwo na makahumbirwo magakirio kamwaki na ndenda gukuririkania atiriri kamwaki gaka konekaga gikanini muno no negathiaga gagithegega nginya gatuika mwaki munene. Ngai arauga atiriri rucini rwa muthi ciugo iria rire Hagari ati ningutuma mbegu yaku ithege ona biacara yo yaku to mai Ngai egukuhe nigutuma ithege nigutuma ithie na mbere nigutuma ekure na Ngai akiraga irurire rwaku ni rukaneneha na rutuike rurire runene thiini wa thi. Rucini rwa muthi mutumia ucio kinyete handu etereire kuona kiria ena kio gikueri etereire kuona kiria araciara githireri Ngai akimuririkana Ngai akimwira ni akamuthegeireria mbeu yake Ngai ni akamwaramiria mihaka na rucini rwa muthi kwaga gukorora rora mwiri ucio waku ukaigua uria wiritwo ni ndagitari ukaigua nduri undu ungi ungika no gukorwo gukinyete handu mukaririria iguru rigie muci ucio ukona nduri undu ungi ungika. Thank you so much. No ndirenda gukwira atiriri rucini rwa muthi kwina Ngai matu-ini na ni aroka gututhurira githima hau ukinyete muthia waku ndugetigire na ndukamake ngurire rucini kwina andu ingi muno marokira rucini rwa muthi ona ni me ngari-ini angi mathie Kenyatta angi mathie thibitari cia kuu kwao ni undu wa dialysis ni tondu higo ciao itiraruta wira. Ndirenda kwanirira atiriri rucini rwa muthi wewe na thina wa higo Ngai witu uria uturaga muoyo arogukinyeria uhonio wake thiini wa ritwa ria Jesu arogututhurira githima kia uhonio ni tondu ni ukinyete muthia waku ta Hagai na riu etereire kwiroreire higo icio ikue nduri undu ungika ona ndagitari maraugire gutiri undu kungikika tondu ona miaka yaku ni mithiru kana wina murimu ungi na ndungikwo operation. Ngai ucio wathondekire higo iyo ri ena uhoti wa guthondeka higo ingi. Rucini rwa mothe we urathikiriria wathie dialysis kana wathie therapy itikia Ngai hamwe nani ucio watuthurire githima weru-ini na mwana wa Hagai akiaga gukua ni gugututhurira githima kia uhonio thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Ni Ngai mwihokeku. Ririkana mutumia uria wauraga thakame ari mutumia wari murume na mutumia ucio turite ahuthirite mbeca ciake athiaga thibitari akageria gwetha ganga akageria gwetha andu mangimuteithia no mutumia uyu ndateithikire ahuthirite mbia ciake to uria muhuthirite mbia thiini wa family yanyu mukigeria kuhonia murimu ucio wa cancer mukigeria gutangikira murimu ucio winaguo makendia ithaka makendia migunda mekite harambe na gikinya mutumia uyu agikorwo ni murwaru na ni muthini tondu indo ciothe ciake ni ahuthirite ni tondu wa ndwari no muthenya umwe akigwa Jesu ni arahituka na Jesu athiaga mihango yake Jesu athiaga kuhonia mukairetu ka Jairo Jesu ari barabara-ini agithikonia kairetu ka Jairo kwari na mutindikano wa andu kwari na andu maiyurite bara na mutumia ni araura thakame miaka 12 uturaga umuraga thakame ni njui athuri no mae kumenya no atumia ni moe ti undu motho miaka 12 utaumagira kambi utathiaga kanitha utathiaga thoko utathiaga handu ena itungano cia andu ni tondu murimu ucio mutumia ucio agite ndwari murimu mwega na waumanaga no tharia na kugu mutumia ucio ari mundu cast out kana ari mundu utari mutheru ari mundu wina giko maitho-ini ma andu ari mundu wina giko ndangietikirikire gatagati-ini ka andu no akihuthira opportunity tondu andu mari ingi muno ri ndangiemenyekire ni andu tondu andu mari ingi muno ri ndangionekire ni andu akioya ikinya kigiginyana gatagati-ini ka andu
akiuga nare korona utige shurekia Jesu nare korona utige shurekia Jesu thino yothire roshine rwa mothe ndagitari ni magite aja ona thirikari ni agite aja ona we ni wagite aja uhuthirite mbeca no gakinya thiini wa situation ire ugaga ndiri undu ngingika no hindire wakinya muthia ndenda gukwira rucine rwa muthe we urathikiriria thiini wa ceceni ya Kameme kayo ka muingi kwina kirigiriro thiini wa Mwathani Jesu akihituka agithie konia kairitu ka Jairo mutumia ucio na thakame yake akiuga nie ndigũkwira ata kirimo Jesu ndirakĩiguire nĩ araonirie Batimayo Jesu ndirakĩiguire nĩ araonirie andũ arĩa mangu ndirakĩiguire Jesu nĩ araonirie mũthuri ũrĩa ũratũraga harĩa karia-inĩ ĩkaini arĩ niũ atekũringĩra kĩama mũthenya wa ũmũthĩ Jesu ũrĩa tũrarĩ igũrũ rĩake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aringĩte ciama anahonania anariũkia anambararia andũ akamaruta rũkũngũ-inĩ anahonia andũ mĩrimũ ya kansa anahonia andũ mũkingo anahonia andũ mĩrimũ ĩtahonagwo na koguo twina ngumo ya Jesu ati niekaga mutumia ucio akihuthira reference na akihuthira testimony ya ati Jesu ni aiguite goga ya Jesu ni aiguite ngumo yake ni aiguite maundu maria ekite mwari wa ithe witu ni tuiguite ngumo ya Jesu uria ekite Jesu ni ekite maundu manene na rucini rwa umuthe ukira riu ugiginyana gatagata-ini kandu o riu rucini gutanathererũka thio huti unokorwo no gicurikia Jesu nigetha kuringire kiama angikorwo Hagari ni atuthuriirwo githima werũ-ini ona we rucini rwa umuthe Jesu ni gututhurira githima. Hallelujah. Thaa 11 na ndagĩka 10 gũkũ nĩgwo Kameme kayo ka mũingĩ niĩ njĩtagwo ndungata ya Ngai PK Kamau wa Karitĩ nĩ mũthenya wa Monday mwambĩrĩrio wa kiumia mweri 21 June 2021 na tabarĩra nĩ kwĩgagũra kĩroho kũrĩa Facebook PK Karitĩ original. Thank you so much nĩ tondũ wa we ũratwĩrorera na thĩinĩ wa Kameme FM official 20014 nĩyo namba ya SMS nĩ ngũkorwo ngĩgũtambũra na ngĩrora maũndũ marĩa ũkwenda tũhoe nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Twina ndungata ya Ngai etagwo Apostle Teresia na nĩ gũkorwo agĩtwarĩria thutha wa ndagĩka citarĩ kũnene na wona arĩkia nĩ tũgũkorwo na ndagĩka cia mahoya nĩ tũgũkorwo tũkĩneana family citũ nĩ tũkwenda kuhoya tũkĩambĩrĩrie kiumia gĩkĩ nĩ tũrenda kũneana mĩbango yothe itũ mbere ya Ngai nĩ ngũkũhoera mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngũkũne kanyaga nginya we kwĩhoera nĩgetha Ngai aringe kĩama thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Thank you so much nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thaa 11 na ndagĩka 11.